Ona tũrĩa warĩ na nganja. Kwa ihinda rĩa mathaa mana, aikari aya a itũra rĩa Kĩanjang'a kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matinda makĩhĩa nĩ riũa metereire ũteithio wa irio thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kũrũmĩrĩra mwaraho wa maĩ, ĩndĩ mĩhang'o ya ũheani wa irio ici ũkĩgũmĩrwo nĩ ngucanio. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũnini wa ngavana wa Shira Gĩthanda augĩte ngavana Nwaigũrũ nĩwe ũrathire gwetha irio ici kuma kũrĩ thirikari nene nĩguo bamĩrĩ 8,000 igunĩke na irio ici thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ. Alikuwa amejipanga vizuri sana na kaunti katika serikali yake, lakini hata nyinyi mliona hiyo mvua ikawa zaidi, na alipoona vile mambo yameendelea, ameenda akahakikisha chakula kimekuja. No mĩhang'o ya ũheani wa irio ici ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũteti, spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi akiuga kũrĩ na atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno maragiria irio ici iheanwo kũrĩ mũingĩ, akĩhĩta gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũmagirĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Wenye anataka kufanya siasa na mambo ya chakula ambia situjari, na ndio nilisema mimi venye nimekuja hapa ndingiuma guku nginya irio iheanĩtwo kaba thiĩ njera no nginya ciendio itũmahe iri. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kirinyaga Jinaro Jamumo akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atongoria amwe makĩethera ngumo nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makĩherithia mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ithuĩ andũ a Kirinyaga nĩ tũraregire na gũtirĩ kaima na mũthenya tũgaturĩria mũndũ maru. Nĩ tũgaturĩria mũndũ maru? Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũturĩrio maru githĩ to Ngai? Nĩ Ngai kana ti Ngai? Tondũ rĩa muonire twoka niĩ tani arĩa moima gũkũ nginyire thaa 3:30 na ngwĩcirĩtie tũgũka tũmũnengere irio ndagĩka ĩyo tũcoke tũikũrũke kũrĩa gwitũ Mwea. No kwĩ handũ maikarĩte handũ magĩciria maũndũ ma 2027 atĩ nĩmo magoka gũtwatha na ndagĩka ya ũmũthĩ maratũcaithia riũa rĩaba namo 2027 tũkamacaithia riũa rĩ vandũ varĩkũ. MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Mũkũre Thomas Mwangi Mũriũki augĩte aikari aya makoretwo magĩtangĩka kumana na mwaraho wa maĩ na ũguo matigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe amagagie. Siasa ya pesa duni huku hatutaki ndi na ĩkorwo nĩ ũkũigua wĩna siasa utware siasa mbali sana, sawa sawa. Sisi hatutaki siasa. Leo ilikuwa siku ya kusaidia watu wetu. MCAs angĩ mbunge-inĩ ĩno mehĩtĩte kũng'ethania na arĩa othe mambĩrĩirie kũhũra ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Andũ mena thĩna nawe nĩ hingo ũkĩte atĩ andũ matikaheo irio. Andũ a ndia nĩ twarega, twarega biũ, na tondũ nĩ tũramũmenya inyuĩ tũramuonera 18. Mũngĩheirwo irio tene no kũrĩ andũ mekũhũraga thimũ atĩ meterwo mariuma Nairobi nĩgetha tũheo irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Barisho Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.